Kĩgomano-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩa UDA, kĩama gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na kũmatha atongoria arĩa monanĩtie wendi wa kũrutithania wĩra na mũnini wa President William Ruto. Leo katika uwanja huu ndugu yetu gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia, atongoria arĩa marĩtie hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ maugĩte manyitithanĩtio nĩ muoroto ũmwe wa kũgacĩrithia mũtũrĩre wa Kenya, kĩhoto kĩrĩa maugĩte kĩagithĩtio nĩ kwaga ũtongoria ũrĩ na mwĩcirĩrie ta ũcio. We intend as partners katika Kenya Kwanza, working hand in hand to make sure resources of this country shall be utilized as they should be utilized in accordance with the Constitution and for the direct benefit of the people of Kenya. We must be very clear. We are coming together on ideas of the people of Kenya. You articulated issues of the future of this country. And therefore what you're asking our generation, are we living in the past or in the future? I have sat with you and I know your agenda. And I know for sure you are crafting a policy of bottom-up to massage the entire population of Kenya into prosperity. And you recognize the independence of our democratic institutions is necessary. You recognize that we must democratize the country once more, recalling that our constitution is under threat. Munini wa President kũringana na atongoria arĩa mararia rũmwe aingĩrĩte matũra-inĩ na agataũkwo wega kĩrĩa bũrũri ũrabatara, na wona matukania meciria mao othe hatarĩ nganja kĩrĩa gĩgaciarwo nĩ Kenya njerũ ĩrĩa o mũndũ agetĩra. Our candidate has a message, our candidate has passion, and our candidate is able to mingle with the ordinary Kenyans on a daily basis. I will support you because you are good for this country. Nikiangalia wale watu mleta pamoja, from Musalia Mudavadi to Governor Mvurya, from Aden Duale to huyu Sankoku, huyu nominee number 1, the whole country, the whole Kenya. Magithie na mbere maratanya kũmba ngwatanĩro nũmu ĩrĩa matarĩirie ĩgũkorwo na cioneki cia ciama nyingĩ, na magĩtongorio nĩ mũnini wa President matirĩ na nganja ciothe nĩ igakinyanĩra. Tumeamua kwa kauli moja tunaenda kusimama na William Samoei Ruto kwa sababu ya heshima ambaye amepatia viongozi wetu. Kama kuna mtu ataangusha William Ruto sio mlima. Because we work as one team. And it is not something new. We have done it before. Munini wa President William Ruto ũrĩa wamũkĩrĩte atongoria matiganĩte arĩa marathiĩ na mbere na kũingĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza atamborete amwe yao kumana na kĩrĩa augĩte nĩ ũcamba wao, ũndũ ũmwe na itemi rĩa bata rĩrĩa mananyita rĩrĩa manarutithania wĩra. I want with a lot of gratitude to thank you for making it possible for all Kenyans to work together. The written agreement between Uhuru Kenyatta and William Ruto, the original, this man has it. Na utarudisha lini wewe? Mugambo wa hamwe wa atongoria arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa kĩama kĩa UDA nĩ atĩ nĩ metĩkanĩirie na mũbango wa mũnini wa President kũrĩ bũrũri na nĩ merutĩire gũtigĩrĩra nĩ akinyanĩria itanya rĩake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.